Harĩ o kilomita ĩmwe, ngari cia betũrũ kana ndithũrũ cia cina maguta irekagĩrĩria ndogo ĩrĩa njũru ya carbon ngiramu 500 kana nuthu kiro ĩrĩa ĩthũkagia rĩera na marĩa marigicĩirie, na nĩkĩo kĩgomano kĩa 26 gĩa thĩ gĩa kũmũrĩka ũcenjia wa rĩera kĩaiguithanĩirie mabũrũri manjĩrĩrie kũnina ngari cia betũrũ na ndithũrũ, na ithenya-inĩ rĩu mabũrũri manjĩrĩrie kũhũthĩra ngari irahũthĩra thitima ya riũa, ya rũhuho kana ya mĩrukĩ ĩrĩa yumaga na thĩ. Bũrũri-inĩ wa Amerika, gĩcunjĩ kĩa 1% kĩrĩa nĩ ngari 2,300,000 rĩu nĩ cia thitima. Ngeretha gũkinyĩria rĩu ĩrĩ na ngari 660,000 cia thitima, na Kenya nĩ twanjĩrĩirie kũhĩmbĩria ngari ici cia thitima, nĩ amu bũrũri-inĩ kũrĩ na ngari makĩria ya 1,000 cia thitima na nduthi makĩria ya 200,000 cia thitima. Kambuni na andũ kĩũmbe nĩcio ihĩmbĩirie wĩra ũyũ, kambuni cia Roam na Basigo igĩkĩrĩra kũgũra ngari cia ũkuui wa mũingĩ irahũthĩra thitima, na imwe ciacio irĩ barabara-inĩ igĩkua gũkũ Nairobi gatagatĩ. Kwa mũhano, ngari ĩno ya Sacco ya East Shuttle tũcemanĩtie nayo ĩkiuma Dandora gũthiĩ City Stadium, tũkaingĩra kũigua ngũrani yayo na ngari cia betũrũ na ndithũrũ, na ngũrani nene nĩ gũkorwo ndĩraruta ndogo na ndĩraruruma mĩrurumo ya ngari cia maguta. Nayo mbathi ya Roam ĩkuaga kuma taũni gatagatĩ Nairobi gũthiĩ Limuru mũthenya mũgima. Ĩno nĩ motor ya hydraulic fluid na he the steering unit ĩ harĩa mbere. Maya namo nĩ maĩ ma wiper o ta ngari icio ingĩ, koguo gũstia ngari ĩno nĩ raithi mũno. Gũkũ nĩkuo betiri cia ngari ĩno cirĩ. Ngari ĩno ĩtũmĩraga betiri cia technology ĩtagwo lithium ion phosphate batteries. Nĩ technology njega mũno ya batteries nĩ ũndũ wa power density na safety ya betiri icio. So ngari ĩno ĩna modules ithathatũ. Haha hena ithatũ mwena ũyũ, ũguo ũrona cihana, he igĩrĩ ciĩ mwena ũrĩa ũngĩ na he ĩmwe ĩ thutha. Ĩno nayo nĩ charging port ya ngari ĩno. Ũguo ngũtarĩirie gabere, ngari ĩno ndĩrĩ ti ya betũrũ kana ndithũrũ. Haha nĩho tũchanjagĩra ngari ĩno. Haha nĩho brains cia ngari ĩno cirĩ, ũguo tũkugĩte gabere. Ĩno nĩ battery pack ĩyo ya thutha. Mwaki wa betiri rĩ ũkoragwo wĩ DC, no mwaki wa mota nĩ 3 phase AC, koguo no nginya tũkorwo na converter ya convert DC to AC or inverter rather. Gũkũ thĩiniĩ ndereba nĩ ahotaga kuona cabin yake yothe through the cameras. Nĩ arona passenger akĩingĩra, nĩ arona arĩa maikarĩte. Dashboard-inĩ ndereba equipped kuona mwaki wake. Ta thaa ici ũrathoma 97.8%, koguo o ta ũrĩa thimũ yaku ĩkuonagia. Ndĩrĩ ngia tondũ mota ĩgĩthiaga maita merĩ, either clockwise or anti clockwise, koguo tũ shift. Ũguo nĩ kuga mbere kana thutha? Ĩ, mbere kana thutha, koguo tũshiftagĩra tu haha na button ici gũthiĩ mbere kana gũthiĩ thutha. Ĩno ya Shuttle na mũruna wayo ya City Hopper mathaa-inĩ ma thaa 6 icokaga ceceni-inĩ yacio Embakasi gũthiĩ gwĩkĩrwo mwaki wa thitima. Ira discharge 35.7 kilowatt at 66 amperes, ĩ. Ah, okay. Ĩ, rĩu nĩ ũguo mwaki ũrĩa ĩraingĩria, rĩu ĩkũingĩria mwaki ũcio nginya ĩihũre. Yes. Rĩu nĩ ĩrakwĩra ĩkuoya ndagĩka cigana? Ĩ, nĩ ĩrakwĩra ĩtigĩtie ndagĩka 4 ĩihũre. Ĩ, nĩ ĩrakuonia haha ĩtigĩtie ndagĩka 4 ĩihũre. Ĩratũmĩra mwaki ũyũ na current yaku nĩyo ĩno, na voltage ya betiri iria ciĩ harĩa nĩ ĩracithoma ciothe ciĩ 530, 533 volts. Betiri ĩno ĩ tuge tũngiuga nĩ kũmĩihũria mwaki kuma 0% kinya 100%, tucoke tũtare ngari ya ndithũrũ kũihũria maguta kuma itangi rĩ empty nginya rĩ full, cirutĩte wĩra mũthenya mũgima, ĩno nĩ ĩkũhũthĩra kĩndũ ta ciringi magana maigana, ti kĩndũ ta ciringi 1,000, 1,000 nginya 1,500 cia thitima, kaũndũ ta kau. No tũkorwo tũkauga atĩrĩrĩ, maguta nĩ mokaga magakinya almost 4 5 times, maita mana matano ma mbei ĩyo, tũraria kĩndũ wa 7,000, 8,000. Bũrũri-inĩ na makĩria gũkũ Nairobi kũrĩ na ceceni kĩhĩri cia gwĩkĩra ngari ici hinya wa thitima barabara-inĩ nene ya Thika TRM, Sarit Center, Holy Family Basilica, Karen Hub na kũngĩ, na kambuni ici irĩ na ceceni ciacio cia gwĩkĩra ngari hinya ũcio wa thitima, imwe ikĩhũthĩra thitima ya kambuni ya Kenya Power na ingĩ irahũthĩra mĩtambo ya solar ĩrĩa ĩgĩaga thitima kumana na hinya wa riũa. Ona kambuni ya gũthondeka thitima bũrũri-inĩ KenGen ĩrĩa ĩrĩ na ceceni igĩrĩ Naivasha cia gwĩkĩra ngari ciao mwaki, mwaka ũyũ nĩ ĩrĩgĩrĩirwo kũhingũra ceceni ingĩ 30 cia gwĩkĩra mwaki ũyũ wa thitima taũni-inĩ cia Murang'a, Embu na Kisumu. Rĩrĩ ĩranjĩrĩria gũcenjia ngari iria ĩhũthagĩra kuma cia betũrũ na ndithũrũ gũthiĩ cia thitima iria ĩrauga nĩ ikũgũithia thogora wa mahũthĩro ma maguta. The development of e-mobility is an area that will require a multisectoral approach. Under the leadership of the Ministry of Energy and Petroleum and working together with key partners, we have no doubt that this transition will pick up pace faster than envisaged. Angĩ nao mekĩrĩire gũtura nduthi irahũthĩra thitima iria iraturĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ na ũguo igatura mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ na ataramu. For the electric motorcycle, which we're calling the Romea, I mean, it goes for $1,500, which is about 180,000 Kenya shillings. Motorcycle, we own the frame. You can even see our logo is on the frame. So that one, we build it here in Kenya. But then for other parts, they come in from other countries. The countries that are really good with mobility things like India, China. So things like the seat, the headlights, the mudguard, things like those things are already they're brought here. Even the throttle, they are brought to, they're imported into Kenya when they're already assembled. Nduthi ici irauma ciringi 180,000 na cirahũthĩra betiri ũngĩkĩrĩra mwaki gwaku nyũmba harĩa wĩkagĩrĩra thimũ mwaki, na iragĩa mwaki na mathaa 4 gũkinyĩria 5, ikahũthĩra thitima kana unit cia ciringi 200, na betiri ĩmwe ĩragũtwara ũraihu wa kilomita 90, na kaingĩ tondũ ikoragwo na betiri igĩrĩ iragũtwara kilomita 180 mbere ya gũciĩkĩra mwaki rĩngĩ. Kĩũria kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩgia andũ nĩ thogora wa betiri ici cia ngari na ona ici cia nduthi, na kĩũria kĩa ũrĩa betiri icio itegũthũka na ihenya. Nĩ tũkuga betiri no ta thimũ yaku. Thimũ yaku nĩ ĩgũragwo na betiri, na no tũgũre thimũ kĩhinda kĩmwe, betiri yaku ĩthire na kahinda ka mweri ũmwe, na yakwa ĩikare mĩaka 3 mĩaka 4. Bathi betiri ĩno tũrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũrakũhe warranty, nĩ tũrakũhe guarantee ya mĩaka 4 mĩaka 8. With any product you buy, there's warranty, but this is a very good product, the battery, and it will last you for long. Yeah. So how long the warranty? The warranty is about 15 years. So yeah, that is significantly long. Yeah. Kambuni icio na irĩ biacara-inĩ irauga itanya inene nĩ gũteithia bũrũri kũgitĩra rĩera na marĩa marigicĩirie. Kũringana na riboti ya kambuni ya mathabu thĩinĩ wa thĩ ya Bloomberg, Kenya ĩtongoretie gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na nĩ namba 5 thĩinĩ wa thĩ harĩ kũruta na kũhũthĩra thitima ĩrĩa theru mũno ĩtarĩ na ũgwati wa gũthũkia rĩera, thitima ya mĩrukĩ ĩrĩa ĩkoragwo Naivasha ya kuma na thĩ ĩrĩa ĩrutaga megawatt 10,000, thitima ya rũhuho rwa iria rĩa Turkana na Kipeto ĩrĩa nayo ĩrutaga thitima ya hinya wa megawatt 3,000 na megawatt 172 cia thitima ĩrĩa yumanaga na gũtega riũa mĩtambo-inĩ ya solar. Thitima ĩno yothe ĩkĩhũthĩrwo nĩ andũ 9 harĩ 10 bũrũri-inĩ, na ũguo ngari na nduthi ici cia thitima iratwarithio nĩ thitima theru igateithia kũgitĩra na gũtheria marĩa marigicĩirie. Gũkinyĩria mwaka wa 2040 thĩ yothe ĩiguithanĩirie atĩ gũtigũkorwo na ngari irathondekwo mĩtambo ona kana kibikibi ĩrahũthĩra maguta ma betũrũ kana ma ndithũrũ, nĩ amu maguta maya makĩhĩa mĩtambo-inĩ ĩyo nĩmo marutaga ndogo ĩrĩa ĩthũkagia marĩa matũrigicĩirie. Na gũkũ bũrũri-inĩ tũrĩ makinya-inĩ ma mbere kũhĩmbĩria watho ũcio na njĩra ya gũtura Kibikibi ta ici ona kana mbathi itarahũthĩra maguta ma betũrũ kana ndithũrũ, ĩndĩ irahũthĩra mĩtambo ĩno ya betiri ĩrĩa ĩrekĩrwo mwaki nĩ hinya wa thitima itemi-inĩ rĩa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Nairobi, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.